Twitter, formerly Twitter, kuria mwena wa 21182 ni wego nyitanire ni ithuĩ twire weekend yaku irahana atia urakiriku we ni urathire kuria kwa Benihin ni andu ni maragayanite mawira matiganite koguo kuria guothe urakiri ni mwihoko kwa ati weekend yaku ni rakwagiriire ena tugigithiaga na mbere kiumia giki kieru turenda uingire wina mayu makwihotanira shekeri tondu ungigeria munyaka waku by the way wahota gukorwo wewe ndie utaomoka na shiringi 300 shiringi 100 kana bonus ya 10,000 Kenyan shillings. It's very easy. 137171 account name ni gwikira ndemwa K na gwikira shiringi ciaku 99. Muhotani wa shiringi 300 etagwo Grace Nyokafi na nagikuhotania 300,000 Kenyan shillings na ni wega ndikimunegerie chekeri ciake rucini rwa muthenya Nyokafi we mwega Yede mwega muno we mwena uri ku Nyokafi witu yede ha bypass wa ja bypass kuhana atia bypass gutire na no kaheho ni kega heri turaririte ni riuwa muno thaici riu ni kura na weekend irari njega ndaigua ta wina kabebi hau ndina kabebi haha Reha tuthie wira. Hangaga ku uthia wira ku? Nyendagia chemistry hau bypass. Andu manyue mithoko, manyue dawa. Ni twira marokagira dawa rucini mande. Anyway. No gakigeria munya kwa thini wa 137171. Na niwe wahotanira shiringi 300 rucini rwa muthenya Nyokafi. Yes. Jusara tora kumagio. Ndakwira riu no ngenda kwamba kuhuruka nyumba ri. We mwitekirie. Asa sira gocitiga na gadigĩtĩkĩra. We niwe wamenya. Ni. Sawa gitinde wega no kigena kiumia kiega. Nye mutinde wega na mũrathimwo biũ. Ni ngatho muno. Asante cia mundu gwitwo Nyokafi agakihotanira shiringi 300 irio nawe nduhingiriirio no ukorwo wina mweke ucio ndikirike kuria mtandaoni tugikirori uria kuragithie na mbere Kamau Kanyi wa Sokohuru good morning turakuna ni ngatho gwikira thini wa mutambo mwina Shiko Suzi na mundu gwitwo Charles Irani wa Shamata onage kuona Susan Kuria onawe wikuo wikura mwena wa Ruiro Damu Sherenje onawe wikura mwena wa Kawangware Gift wa Murera wikura mwena wa Juda kwiga we represented Kigutalea good morning na wa goro wetu Sami wikure mwena wa Gashie ni urerorera Kihuti supermarket mukuru-ini Central Inn ucio ni Joy Frigi Themo na mundu gwitwo Bilham Thamo wa Kafaru kaiga tu hamwe muno na mundu gwitwo Emma Kamuranga Irugo Jason ni urerorera wikuria ukiga we J Githigi Shifi na mundu gwitwo King Lazy Isaac wikuria Gil na mundu gwitwo oyo nake no Emma Kamuranga onaiga ikuna ukaiga wikuo na mundu gwitwo Dedan Mukugi mundu gwitwo Utikas Kifuguga ikuona good morning na kuokuria kwa Agnes Don season ndamwona muno makiria DJ Myra good morning wikure mena wa Naikuru hana wa Ngare we na wikuo muno makiria Dorcas Jehia Naroko mwikuo muno makiria David kama wikure mena wa Kiambu na Omi Mwangi ukigetherio mwendo waku Joel Gioko na mundu gwitwo Sinta Moria good morning Mkosmata asante sana salimia huyo boss wa kwetu ni mundu gwitwo Kihumo ni kumgeithia muno makiria wa Jiko wa Munyere wa Namuthoni ukiga good morning Agnes as usual wikuria mathira mage thomo geithiria Kihumo muno makiria na mundu gwitwo Hana Jega morning too ukiga wikuo Matthew Kings ndani ya show asante na mundu gwitwo Blessed Spear Kafusho onaiga gikuona Elijah Kimani wa Kadara onayo kaiga wikuo Esi Queen na Gift wa Murera na mundu gwitwo Dedan Mukugi na Karis TV nyuothe muthini wa mutambo ni ngatho cia mwanya muno makiria ona ria twitaga silent followers magagikorwo tukimgeithia muno makiria tugaikwo tugikinyitanira nawe otoro ndagikwira ni gwikira gatithio na mundu gwitwo Kihumo gakiuga kimutemera njini ni githakorwo gikiingira thiini wa ikereka riri na tithiri he maundu maingi muno maragithie na mbere thiini wa thirikari tondu bururi ugigikura
turakura no nginya tukorwo tugikurania naguo na maundu ni maingi ni twagweterwo maundu maingi muno by the way kireka riu ria ngatheti hena county iracafa ni undu wa mathiri na ndiyuragia atiriri kai governor akiuma tangirikania na mathiri make urathigira uria ungi mathiri make anyway ni gwakioneka county iria utangihura biashara nacio gwitu Kiambu twanjiriirio ni undu wa mathiri maria makirikwo pending bills na oho ni twakiona maundu ma AU no marathi na mbere discussion ya mundu gwitwo Raila Odinga na njatukano iria igiukite na maundu mau mothe no mauteti no tongoria no undu mundu gwitwo gikama kigweta uhoro wa kurihio tokens na dollars na hendi twaragia hana kihumo ngimura ndronete ngatheti ni andikitwo ate he kundu ona rent kana marihi ma nyumba mana gukuru kana kwina miario no marihagio na ndora tondu hakiri na andu makirihagwo na ndora na magikaraga guku kuguo ndirakiona hihi tari ndereti irathie twarithitio na mbere no tokens hau ni mugutuohera ithwe tuwi Kenyan shillings icio nicio tuririaga nacio anyway nigukioka ndagitema matemo nigetha mundu gwitwo Maina Kihumwa kingire atongoritwe ni maraikitie gwikinya guku thiini wa studio na twina mundu gwitwo Mwathi ni muthathairu maundu ma kiuteti na twina Professor Peter Kagwanja na kino muthari wa maundu ma kiuteti nigetha tukorwo tugikiariria maundu mau na njira ya uriku tukurora ku twahutie nginya maundu ma njohi ma ithano na maundu mau mothe ni kuri na mucemanio rukiri umuthi urajiria kwariria maundu mau ni maundu maingi tungiariria kuguo nie ndigikinyia hau no ndithiete haraya cio handa thaigire no ndicokereria twaririe cigio gima mwega wa mwiri na twarie maundu matiganite kuguo ndikiri o guku no kwa ihinda riri ndigikuria na njira ya gitio ikare thiini wa mutambo tukinyukie thiini wa ikereka aria Kayu Ka Ruriri tuthi na mbere na gukorwo tugikuria bururi nginengeria Maina Kihumwa mwaro. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria cio ni mwaro wa ngethe nonsense no akuria kwirutagwo mwiruti Kiambu wiragwo rutagwo mwiruti koguo na ni tore twathia mugunda mundu ndathia kurimithio aiko ndararima koguo athia akora mundu mugunda akamunyitie ukanyita icembe na ukambiriria guthie na ukambata na mbere yaku riu ri tukiaria horo wigie kurima ni ati ni tukiarahukira nigetha tuthie tugakimathe na ni ati no ukorwo kuri uri magatikwo ni magira no ni ati end goal ni ati o mundu akorwo akinukia gitunguru gwake ukorwo kinunga gitunguru na ni no nguhoeire wega ati hau raumagara uthie wone na wone nyinge makiria otuguo igwa twina muthuriti Alex Mwathi thiini wa studio citu tugukorwo tugicira nake aundu mwe na Professor Peter Kagwanja gitanga gya kuria county ya Itanga Murang'a na no tugukorwo tugikiaraniria oro na kioroho na nigetha tukimenye maundu maragithia atia twina gitanga gya Kabi na gitanga gya kuria Murang'a riu maundu magakiagira oro gukiagirira karibuni sana baba kunegereria mwaro muthuriti Alex Mwathi na twende kumenya weekend yaku irahana gati asante wa better view ngaijega bura ni roira na irio ni nirakiagire na njoke ngicokerie ngatho Media Max para gukwejeta ndigiriganiru ngitio kinene muno wenda no ikimuno mena akiri nyingi kugira guku buri amakona no ni magwita ngaigua ngenete muno na ngacokia ngatho tweka ida kau na utuma ngakorwo ngiciria maundu maya muno deeply na weekend ya kwera njega juma ndathie kugicerera andu kiria metumi getagwo metumi ndi maguru ure gwaitanga ire haro eto gatu getagwo gitugi kimathioya tuyo roma ndi kaire tukakumara ku ndathie ku pledge allegiance kidogo ndagera bare ya mwena wa gitugi ndacokerere ngia makiria-ini na ndakiona barano iragia ku na ningĩ ndĩrakĩona ndĩraigua thithi mũno gũkĩona bara ĩno ya gũthiĩ yathiaku marũa nĩ yatiganirio nayo nĩ ũru mũno
ya mau keno maruguthie marwa ni adampirwo riu ndirarika na dalili ya kurika tondu gutikiri andu marakimirutira wira ira naguo ndoima ndaiga no nguthie na guku gukabindo ya kuhana makuri ukirora indo bebe ikurite ndonete gatheti-inĩ andũ igĩte ikunia nĩ rĩgũikũka nginya 2500 na mene rakinyitie 9,000 kuonania o ũguo mũtu ũthiĩte ũgĩikũrũka ndaigua andũ makenaga tiviti mũtu nĩ mũikũrũku ũroima 135 hatirĩ nganja hatirĩ bata wa gũtinda kwarĩrĩria maũndũ that are not true nĩ waikũrũkire bei naguo ndĩrona vaneno ya kuma haha gũthiĩ makutano ndakora nayo nĩ abandonirwo nĩ yatiganirwo nayo ugoria atiriri mundu gwitwo Murkomen woi utige projects iria ciari mbere cionete igiteithia andu we gutuinira menyonyo haya uria guthondeka project inete ya guthondeka bara Nairobi guthii Mombasa na gwikira toro mavara-ini na milioni 700 milioni 700 ni njiganu irikie vara ya marua milioni hii nyinyi gukira icio ni njiganu kurikia vara eno kotangihinya hau atigarite na riu na me amune gitu ndo kitaru kia murima ni mundu witwo Gachagua oyo yu Gachagua na ndindinyo handu agutira makirwa mauru matena kuria matutu guteithia ri kama tangeria na Ruto ere Murkomen arikie vareo to vareo ina vata no meyo ni Great North Road to ito tu ni ama taifa tutige minyonyo ya kuga ati tureko na maria magirirwo gwikwo maregirirwo kurikio tutiriketi kau no kaundu kare ndo imira ko weekend yo tegio no muno makinya no ndo tuguthina andu na kwariririo military ya wira na sesi turakigurwo no brenene professor gwaitanga kuhana atia gwaitanga utina uru makiria muno nitu na kabura karasharasha no kumwe ni karikeire a little bit nĩ ndĩrarĩ kuo ũkĩona ũrĩa gũkĩhana akora thamaki ciakwa no njega iragĩthiĩ o wega ndĩrakĩrũma cigana ũna ndĩcokerie ngatho weekend ĩrarĩ njega tondũ harĩa anake marĩ harĩa ũgĩthĩ ũrathiaga na kũu ndĩ mũno kenyagia manjĩra makenagio nĩ ũhoro ũyũ mũno mwathini ũratuĩka celebrity maranjĩra ngũgeithie mũno handũ hetagwo Kenya njerũ hau kĩwanja harĩa anake maikaraga hau mũno na maranjĩra professor ũkĩtũririkana ndaherũkĩra handũ megwĩtwo Mĩhũtĩ nao professor tũrakuonire akĩmera no wega nĩ ngatho kũrĩ Media Max tondũ tiganĩo tutingihota gukorwo tukionwo ni andu guo na tugashare woni witu na andu uri ohana ati kuga ati ura turoiga niguo right no opinion twinayo no opinion niwe tumaga yakaga bururi ndwakagwo na mahiga akagwo na opinion na ideas itwitiki guo of course na besha ndu andu amuranga tutikariganirwo hau ciringi ngine yoma itikoretwo na wikio nĩ ngoretwo na wikio yathira tugene koretwo na maundu mega muno mbere twagicamanĩtie na ambassador wa Israel ndiramaka mũno ndaigua ati ona tukiaragia guku tunua tuingi mawira maingi Kenya ndinahota kubiti deadline ya kuoya mawira 9,000 jobs. I was shocked to the core and I must say that ati farm workers Israel no rarĩhwo $1,500 harĩ mũruti ũmwe wa wĩra na ni ukota kuruta wira ucio miaka 2 ucoke githe ndwe kuria tugombe twaku na weka ati no thirikari na meet deadline na ko ndahena ni mathimoria it did not meet the deadline na ndenda kumenya horo ucio muno ndenda kumenya mawira mandu amuranga mahana atia thino la twina guo muranga twari horo wa ma na Kiambu na Kirinyaga na Nyeri ni family cia university na ciana ciacio cikiheo degree wakora mucio mwena ciana 3 na ciothe itire mawira ugathi wakora kuri mundu indo iria ciao ciothe ni mendirie nginya broti iria mari nacio mathomithie kana kau tondu gakona wira tondu makio ni professor Kagwanja athomithio ni arutirio kia kwao riu ni nyumuka investment mwena uriku turari horo wa lost investment
lost investment na njira ati ndira pay back uguo gwethera ciana cio mawira ni kindu ni priority ya guko ya thirikari mabarabara macio mwathi arauga makwo hindi ria marakwo ciana nicio na mawira marugama gutire mawira riu nikio turacemanitie na muthuri ucio ambassador wa Israel ndakimwira akihe tumike turia tukiriku uguo kuri andu magukiona tumawira oro uguo tondu makiriku no maria maraheane turamiss the deadline uguo twihariye mwaka uyu ukite na mawira macio marahetwo ki thirikari undu uri ungi tugikoretwo ni atira turagicamanirie na mutongoria umwe wa China ukita gutucera gwitu office nake turakiarangia muno kiri mawira turahirwo scholarship igiri cia nyamu itagwo financial journalism financial journalism yani nigetha tuhe uhoro wa ma tutiga kuwiragwo ati ndora ni rahica ora ni rokathi ya haica ndwamenye rahica na kindagwa niki andu taji makahota gututariria wega university tagwo Tsinghua neo university na by the to Harvard Tsinghua ndiri na maundu macio maingi ndiri na macio tiko atoire scholarship ici igiri acio ni turakiheanire na turacokeria Ngai ngatho tondu ni hindi riu magika competition. Tsinghua nio university ya gatatu thiini wa thi ni Harvard, Tsinghua na Oxford, Cambridge kinyite hau wacoka gathie gitagwo Bordeaux uria Paris. Riu hindi io thiete kou ni uthie ni wira wikuo one wiki rakihanaga uguo o muthi kiroko giki ni kunyita ugeni another delegation ndroigwa no ateithia andu aitu ni wega muno makiria nigetha tutige andu matio ko marira abilities no ni magithomirwo toguo wiga athi nginya mundu ena nderu ta ici ciakwa no ndaheo gia kuria ni tondu ti kwenda no gukorwo mieke taru tha ici na nä ndeto tågåkorwo tå kä må rä ka å horo ingä å rä a university å rä a mathibitarä mathiä te na mbere na kå hingwo nä tondå wa NHIF kä gä na kä gå korwo gä tekå rekererio wega no mbere nene director akwa nä andå arä karatathi ka namba 10 tagwo Jackson nä mwanake na nä akwahoerwo maå ndå mega nä gä kama haha karatathi ka namba 10 nä ta ndaigua no igua agä teterwo na kå ngä no kå rigwo nä atä a tondå no ma aya no Jackson thank you ndaraga no ndikana namba 10 na nigetha twambiririe na gatuni kia hau tutinahota kumurika gatuni na no nyende ndrona haha nyumba ikiganira kanwa ka mundu we wonu waku ni kwigururiye ndeto no mwathi na gatuni gaka tuni karoiga exactly uria ngoretwo ngiuga hindi ya Kenyatta ndoigire hindi gwatuika ni kurajo housing housing levy na hindi no ndiroiga ringi to ni ti thirikari ndirareria ni the spokesman wa thirikari eni the point is gatuni kau karonania ma ati urageria gwika ni gutindikiriria andu a Kenya ugetwe ni wikiria mena batana kio muno kindu kangi bata muno bururi ni ukia na nyumba ni njega no mak uvangi uri kuheana nyumba ndungituika andu milioni 3 thiini wa Kenya ni ukuhura fine umarute umatoshe magoti nigetha makire andu milioni 57 mishi ikiria mishi gacoka gatuika akoiga atiri andu maraheo mishahara ri nio marahura project iyo nio marahura project tondu wariri nio maratunyo indo ciao iheo andu aria angi na gwatuika bururi no atuika ni wa metagwo atia welfare state ta mavui ma ruraya twirwo ni atucenjie ni tucenjie katiba itu twikire hau bururi no waki no wa welfare ni ati indo cirutagwo mundu othe akaheo ono tararuta wira arari horo wa socialism ndairu ndirageria gwehera socialism getha gerie tuige haria Europe kuria kwina democracy no murutariri ona ngikara mucio ni aheagwo no igwo horo cio tuthie welfare state ka tugithie nyamu itagwo socialism mara moja nigetha indo ikoyo ciothe ikagairwo ndu othe kuringana na ro mekuo no buruto twacaguri ukorwo ni wa democrat ni wa free economy ndungitwarithio guo taru mweri ni turaja andu aria mawira makwajia kurutwo universal health ni njega andu aitu na no mwaka ikorwo ikuo
no ndĩngĩtuĩka gũtwarithio nĩ andũ milioni 3 nayo to no harĩa wamaruta 2.75 nigetha mathondeke medical scheme ya andũ othe Kenya, wacoka wamaruta 1.5 nigetha mathakire nyũmba ciothe Kenya. Kameciria maitũ makunderire atĩa mũndũ gwĩtwo Kimanisho mwana Rigathi na andũ acio angĩ maragĩteithia kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto gwĩciria. Kameciria maitũ makunderire atĩa atĩ andũ aya magũtoshwo 1.5 plus 2.75 4% ya mũcara wao nigetha meke social issues. Iyo tio meciria ma free economy ona hanini na katuni kaure niguo karageria kuonania ati andu marafuzo meke atia na kiundu kiria gicirio ni mameria nyumba kiundu kiria gicirio ni mundu ungi na agatua gutiri mundu ungi ungiciria otherwise na ndakwenda ku advise it's ill advised na andu aitu nyumba ni kindu kimwe basic need ya mundu shelter ni cio iria twathomeirwo ni mundu wetagwo atia Maslow ni ari imwe icio shelter handu gwika atia gukoma no hejira cia gukoma in a free society, free economy totaru economy no ri na ni njugita maita maingi haha ri na ngari na MP aingi na guti mundu uthikagiriria ungithio kombe mbeca cia nyumba two things happen ukuriha na miaka 20 ka 25 kuringana na miaka yaku ya guciarwo ucoke urihe interest rate o iria irarihwo ni mundu uria ungi kuni kuone wakomba ciringi milioni 10 ukariha hi ukirikia miaka 20 ukariha ci milioni 30 koguo milioni 20 gakorwo ivaitere ya heo ya heo vengi mavururi maria mangi na is not new ni monete njira toru ni long term investment ni long term borrowing interest gakorwo in America ru mahuragira 4-5% magikurukia interest rate iyo 4-5% na ni undu muhuthu ni kwa na vengi makona mbeca ya gwika uguo to improve mortgage ile shi kuma magana 250. Can you imagine what we are million 57 with a mortgage 250,000 only to uko na mortgage ta milioni 10 burudini uyo na wona economy kiaja gwika atia kurihuka ino nyumba iria igwakwo riu ri ikoro long term. Number 2 abunge acio na makihetwo kamukika gwĩcia mamenya atĩ mũndũ akie miaka 60 ndakuaga tondu mortgage iria ci Kenya imagitwo na ki na miaka 60 ati hau no warita ni ta wakua kuri ukiko na miaka 50 uheo mortgage ni miaka 10 ako ina miaka 57 ndungiheo to meka ndukikota nduguthiurathi nona ureka investment ya real estate kagoja ni agukwira ki professor real estate ni kuga atia ni kindu kiria ki tangible real ati ona ingikorwo ngombete nyumba na ngwe nyumba ĩyo no ĩke atia no yendio ĩrikave mbeca iria na iguaga America iguata gwĩtagwo foreclosure niko mu America na miaka 60 no eroni wa miaka 20 ata withi kuona nyumba ĩyo na nyumba ĩyo nĩ kendio tucenjie those two things na burudi gwaka ni kuhota kwi affordira kwakira manyumba ninge ithio tutiri andu especially andu a murima yehi maracenji hanini tutiri andu ahe ati he nyumba hekiria ithio twenda kwirutira wira tuonie give us playing field ni atweke ati thank you Muthuriti Mwathi. Professor wanu wakunire kuna gatuni oro kau kaya ndona eguthakia karathekia tondu twambe twicirie horo wa imagination ati mundu ni araria ngomongo iria cia ndarugo na thimiti eto ginya tiles karigo riu mbere ri twambe tu kanua ko kene gatirahota kumeria nyumba yo no reke tuge tondu wa Ngai uraragio ni magoto no ameria aberia ku digest indo icio you digest it from a human point of view. I think this is wonderful. Humor ati you know nega capture problem ire iho ati ona wanja kira nyumba ithu tikio turakiuga atiriri katuga wa Ngai uraragia ni magoto ni kameria no akuire tondu ndukahota ku digest ngomongo cia ndarugo thimiti wathiriva wothe wi mwiri riu ni kuonania atiriri to it is no igwa ndiretwo
bita bill iretwo pill a house pill not house bill ni house pill affordable housing bill pill yani ni taka kapana do ora rigiri no ginyonywe kana ga quinine riu gakinywa riu gwiciria hume ori ni wirarehe the true message one mundu cio ti nyumba arenda irio wamurora uria hinjite arenda irio arenda gya kuria gya kunywa wacoka warora matangari maria namo arenda nguo wacoka wamurora uria ikarite na mathina maria ari namo ukona ona shelter iri arenda ri ti ora arareherwo ni ambe areherwo shelter akwata ko manage tondu mundu uyu uhoro wa nyumba ya higa ungihe muthuri uyu na ndangimenya uria gwika nayo tondu kioro akwa kia flash ndehota kuhuthira in other words watu acoka haria hetagwo French Revolution haria mutumia wanunurikite waria wetagwo Marie Antoinette aigua andu mari street makiuga ati marenda mugate akiri matikihokeki riu utongoria ucio utaranyitana na andu na ni shame tondu utongoria uigerire power na ritwa ria hasra ati twitwoka gutetera mundu wa kawaida gutetera mundu wa kawaida tikumuikia nyumba teno kanua 2 points ya mbere bururi uyu ni turenda a comprehensive housing plan ti bill a housing plan nigetha nyumba iria ciakitwo ni andu hindi ya kahua hindi ya boom ya kahua mundu nyumba yake tharukite mabati mundu nyumba yake urenda ku upgrade ahote guthii haria angithii kana ni bengi kana ni cooperative kana ni housing finance oe tubesha ake mucii wake tondu wakirwo nyumba icio affordable mukuyu na kwanyu ni rwathia ndugathama rwathia nigetha ukagure nyumba ki nyumba must be matched na income yaku riu nyumba ici irakwo ri ni cia andu a wira nyumba cia andu a wira aria marutaga wira wa ngirigacari mariha yani arimi aitu na niyo 87% ya population itu oguo urakira population igana atia 87% are not taken care of tukwenda comprehensive housing plan 2 housing levy to wira twika ni illegal na unconstitutional to guo it is also blind in economic terms ndiri na maitho guhe example yakwa ni ndathi South Africa mwaka wakwa wa mbere ni nyumba ndakomborire nderirwo ni mundu watirire wetiga gukiga kugura nyumba ni raithi gukira gukombora ki nyumba ngithie ngigura nyumba ndagura nyumba South Africa Pretoria ri hindi ndecirie ni gucoka gwitu muciiri nyumba ni ndatigire a rent na ni yandigagiria $1 ti $1 rand ngiri equivalent ciringi 20 cia Kenya na hindi o bengi ni yoete ciayo kanzu ikoya ciayo na aria ngitho maroya irerihire ndi kundu kuriku guku tondu waki tondu the market is for house owners guku market ni ya renters wakeri nyumba ici ti affordable tutikabiri kuhenio don't tell a lie dukana henanie ona ifuku ria Ngai mawatho ma Musa maria 10 maugaga dukana henanie it's one of them no wonekire hari bata hari mawatho 10 mekirwo urahenia andu ni undu waki they are not affordable tondu nyumba ikiritie milioni 1 ti ya mundu wa kawaida more than a million ti ya mundu wa kawaida inu rakinya 4 tuge atiri mundu wa kawaida ni mwalimu wa primary aheo 20,000 iria ikimukinyira ri ekuriha na miaka igana ekuriha na miaka 20 sasa na hindio arariha na mushara wothe atari kindu ona tigenzi ona rukungurwa mbeca ciake ona fare ndari ginya rukungurwa mbeca ciake utariho riu ungicoka wiri andu mbeca icio ni affordable it's not affordable ukiuga affordable ni kuga ni affordable kuri Ruto na aria Mukomen na acio makiri kuu na hihi ni ona ni ndingihota ku afford ko ni nguri hatwendi uguo kahinda kau ri ni ngwenda gwicirio ndungi tondu no njike kaundu kangi to nginya njikigurwo na nyumba iriku iyo no kiria kura itari ho ni ati nduraheo choices iriku
icio wi murutu wa wira urerwo wende kana ndwende no nginya rute mbeca iriku na oguo mwathie tariria guku bururi uyu wa Kenya andu aria mari registered taxpayers mundu uri arari haigoti taxpayer aria mandikitwo ni milioni cigana 3 aria mari thirikari-ini acio angi me informal sector ndungimanyita tondu mwendu wetu ni KRA ni egutariria ici tikiria ni ndi mushara ngoragwo nacio ni gukomba ndirakombete na ndungikio tax mbeca cia gwikatia gukomba riu ucio ni athie uguo ni milioni cigana milioni 3 nicio igukua andu 57 million itingihota uguo ni kuga atiriri uraka injustice upon injustice upon injustice upon injustice na njira ni guthumu andu na katuni uroiga tukirikia iroiga atiriri twaingira kiwanja gitina kingi kia wathani witu ati gitina kiria twaingira ni kiria ya koigio uteragwo thank you koigi uteragwo to turakwira atiriri ai kodira kwira wega ati ungithie South Africa uthio benchmark nyamu yao ni ukuona nyamu no yarehirwo ni Uhuru iracokero irekirwo Ruto handu hangi ona hindi ya Uhuru no twigaga nyamu no tinjega tondu mundu uria wokire na riciria riri na tutikamagwete maritwa haha ri athiria kirora nyumba cia South Africa cietagwo BB kiria Black Economic Empowerment BBE Black Economic Empowerment ni thirikari ya South Africa ikigeria kuhe andu manyumba kuria Soweto na Pumaranga na kui townships kuria ciahana na Kairichia kuria Cape Town igathie igakatwe nyumba twa rumu cigana igiri na kariko mundu erekirie kuu kungi icio nicitagwo BBE riu okahare o ameigira metha-ini ri andu makiona ni biashara tungihura hindi ya Uhuru ri ndiahurirwo na thirikari nio mahurire biashara uria mahurire makiana mawira we akadirisha we akamirango we akaki iyo na twakire cia matangi nuonire nyumba cia containers cia beria gwako riu iyo biashara kihurwo guo ndikiri na uruto ndahuragwo nja ndahuragwo kire riu ino irarehe thina tondu riri irahurwo nginya na mishara itu this is where the problem is coming in na tu uga copy and cut and paste shame on us uga cut and paste andu marageria kweherio Islam na kuria South Africa tondu matire migunda matire ginya gwa guikara makaheo turumu tu tugetha maikare citagwo BBE Black Economic Empowerment Housing gukuri we don't need Black Economic Empowerment Housing tondu nyakenyua maitu ni mainire kuria 1970s magitwakira nyumba cia mabati uguo tutikwenda BBE maithe maitu mayoka Nairobi makihurithania na makihanda kahua tugiaka tunyumba twa mbao na twa mafiga why niki kiratuma wiciria ati in the 21st century ni ugutwakira tunyumba tu aka Nairobi enderia andu eketwike biashara no ndukarehe horo wa public ati ni mawira oraka mawira manaku ma nyumba icio utiri mawira oraka na nyumba icio thegio muno makiria muthi mwathina prof na ndira kuiga toru president ni arguta kina kaga mutatono no ngakoro githina mbere okay no mwana tuikare tukimwiraga tukihope ko igicio terwo ri he muthi mwari komokire na kiroto arikane ni areirwo na nguhe ngerekano last week ni twaririo horo wa Kindiki no horo wa passport yes na 2 days after akiaria to ithu tutwaririo horo wacio ni twaririe kuri andu ange maririe na he mundu atumire ahinguke mutwe hindi no mathie mucamanio na akiuga nima kwina backlog nene muno ya 1.1 million na ni agucithondeka na 90 days no akeriganirwo last year no atwirite uguo ni ndwika ni tumeshia maitu makuita kama nguku kaniwe to ni ariganirwo ni atwirite uguo last year na passport ikima mweri umwe niki gigito tofauti tondu hindeo watu ikirio uguo ri gutire machine yari thuku ni andu magire geciume tondu menda kuhakwo na utiri mundu wavutirwo ono muthio maina ungienda passport haha Nyayo House ni ukuneo akiricirigi ngirinya uthi uhakane uneo passport meaning Kindiki menyonyo tigana nayo vutado no cenjia ari angi no thie kuo make sure PS waku na kwina director of immigration mareka atia wira umuthi agikorwo maundu maria woigire last year matiekekire ndu uratwira ati ni magwikika mwaka uyu nura he ni uri ungi tanyitira ro hau na nigetha riu ningi tuke na twingire thini wa siasa
na nigetha nake mwiroreri akorwo anyita kanya ya gukorwo akinjariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kwa X na Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo na ndwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri korire tene no menya kiri ngoro gitire kiahotana rimwe tugakaba kwiaria nikaiguaga makiuga mundu wa Ngai ni kwiaria agomba kwari guthimira ria hurire na menya koguo gwikara uguo ci koguo wiarie reke twaranirie nigetha twethe gitwe kia ndeto iria ikoretwo igiturehera wari mwa Kenya begwirire ngurikane na mbeca ciringi ngiri igana rimwe na ni njira huthu muno makiria athie pe bill ya 137171 na account ni mwandikende mwakei mirongo arikene na kenda waya kwihotanira ngiri igana rimwe ngiri magana matatu kana ciringi ngiri ikumi ni pe bill ya 137171 account ni mwandikende mwakei mirongo ni kenda na kenda ukorwo ina kanya ga kwihotanira itha ngiri igana rimwe ngiri magana matatu kana bonathi ya ngiri ikumi tukinikirikire kariri ria thaa igiri ndio tuko tukinengereria muhotani witu wa ikereka ria keri ndena muthuri ti mwathi tucoke thutha hanini tondu nation ile kuregwo uhurigie manyumba ni horo wigie employment wa beonje naki na president kauga determined togo hau bogukite na taru ugera gathiti ya people day karatathi kana ba igire karari horo wigie mathibitari karatathi kana ba inya at the hospitals risk closure over NHIF failure to release funds on time. Na turakirwa atiriri at least 15 hospitals nihigetwo thutha wa gukorwo ikire na ihinda iritu magathondekana NHIF ikakurekereria treasury gutire mbeca ministry ya health irauga ni treasury nayo ri kiurauga no riu andu kuria thini wa county kana mathibitari-ini gutire mbeca mari na ihinda irito services imwe itiraruta wira na thibitari imwe nicambitie kuhingwo then kiriga giki kia mawira ri kari sector imwe iria githutiramaka wathio karata ko kangi ukona ningi nao arigitani makiri na makiri me fara magithi gwetha mawira nja wa bururi ni hari kugwetete hau kabere meciria makunderu tondu kiundu giothe gitiraro widely taru ririkane NHIF miaka igana ona riu kwi mathibitari maiyaga mbeca atiri kiurio na kenini na mathibitari maiya mbeca ri na tugatangathirwo ri nduraigua thibitari munene wa thibitari atwaritwo igoti nduraigua atongoria NHIF mohetwo igoti-ini meaning ni ukigwika atia kuiya meaning mbeca cia iwo ritingioneka mbeca cia gwika atia cia kuriha uria urutite wira wagirirwo na une ndoriga meciria mekwa atia makunderu riu meciria maya maori handu ha guthondeka systems icio ri toria kindi kiagirirwo guthondeka system kuria kwa immigration ri mareciria na makorogota mbeca nyingaiki riu igachenjio kuma NHIF ituike universal health care nigetha irogota ki SHIF handu mariha matano marihage ngiri na mugwanja mundu uratho mundu na mbeca icio ni nyingi muno ni gucia ni gutura andu muno tondu iko mushara waku ni ngiri igana ni kuonia mwaka muriha makiria ngiri 30 kwi thirikari ni undu wa universal health care na wina ngiri 30 jokereri ingi ungithii handu guku kwa private company ara marathondeka income ara marathondeka ki profit ta Jubilee na aria angi na UAP na aria angi ni uguthii ugure insurance agikono wi mundu munyi wa miaka 30 uguo ni ukugura insurance ya hakuhi milioni 3 o mwaka any hospital in Kenya na handu ha gwicirithia uria ungisolve mathina maria meho uracaria njira nguhi na njira ikuhura andu biashara tondu kuu ni kuhura ki andu biashara tona NHIF riu ri ndirutite wira miaka ino yothe ni kurikana tukianjia na thibitari ho yari Adam Zaki ndikana ore etagwo miaka 15 20 acio ucio gwatuikaga wira wake wari wa kuria mbeca cia NHIF thibitari yari just a front office na akiria milioni nyingi muno na gucia hino ari ana andu ake na kuria githi tondu ari mugithi kuma hindi yo gutiri mundu wetire giciria atiriri nete tungi make system ino rute wira na thirikari juga maingi tira wa thirikari kuruta biashara kureherwo maratathi
nigetho disperse mbeca cia andu a biashara no makahecirithio muno andu matige gwiciria maiciria makunderu mecirie waida tungiteithia tu andu aitu tondu ri ona warihia mundu ra mbeca guku ri mutumia wiru itu haria ngama dinama sense de gwako miaka 100 tiga andu magiuka hamwe ikanitha tondu igwa kanitha ni marenda gwaka kindu hau tiga kanitha moke make we don't riu ri Ngai tu atuteithie no menda ciria ciugo ndigeke ati mwathani tu atuteithie nigetha andu maikara hamwe tora marikarite hamwe ri maroho rwa NHIF maro universal health care mecirithie bio kindu giguteithia bururi uyu kuringana uria kuri na tiguthie na kuja na guka wika atia amitaki photocopy ku photocopy maundu copycatting meke atia mecirithie maundu ma guteithia tondu maundu maitu ni different na kunaja na ni mutino munene muno tondu riu mariga gutie na mbeca nikio matarariha yet mbeca ciao ciuma kuri ithui ito ni ithui turutaga magoti na aria na andu aingi riu ona ta hiari akwa riu ni marutaga 500 o mundu over many years now so mbeca cio nicio ciagirwo gutumirwo ki guku no rikane undu ungi ukorore ho ni munene tondu we wathi thibitari maundu maingi ndurihagirwo urihagirwo gitanda nini njui andu marigo milioni 3 nini chayo bilioni andu igana tondu moi mundu wo age mathia ndio kunya marika prof leka tuingira thini wote tu wa andu aya nao megwitwo ngatheti onyitite ni tondu ndirona ta muthea ngagutiga kaigita magutiga gya utharuranio ndirona ngatheti ngona iranjira kana na ndio suri gore tugithie na mbere kore kwa azimio tha iciri gutirari na mutu na kiongo kimwe ni tondu Kalonzo arauga nenie njagirirwo Karua nake akoiga atiriri nini ndari deputy wathie kore kwa Raila Odinga urakora ida muka wa Raila Odinga na mundu gwitwo murwanyina matire kiongo kimwe Oburu rigatiriri opio yo murature higa kiri mwega muno agi take over na kida akoiga atiriri havana mundu ni bad na wasikiria siasa irathi na mbere na thini wa bururi kwa atiria kai Raila arathi atutigire nao na niwe ugagatumire bara maundu magacenjia siasa cia Raila Odinga urona ta igutiga bururi yo uhana thina uria wiho ri aniguo ndirandikite Sunday thina uria wiho ni kwihenia na culture no ya maheni ndiramenya ni kuyumite gitikia commission chair wa commission twabe twali horo wama and I wrote it ruthi uthome kiria ko ndigereti wika research ndiga tukaneheni wabi uthome lipsi cia kwa gutiri kundu Raila arathi uthome lipsi cia kwa gutiri kundu Uhuru arathi I was one of the scholars dari umwe wale twi South Africa 202 to 203 tugithondeka African Union right I was in Pretoria na nyumba yako yothe for Pretoria 202 203 nigetha 204 to launch now the USC commission yara ichirwo April 204 tamwe na mundu wari foreign minister wa South Africa ta Dlamini Zuma ni urari mbere ya uria wiho commissioner na thina uria wari ho munene hindi yo ri wari utoguri uria wari ho wa African Union uguo ndu makiuga ni mekwenda ku race mbere ya hau hari Nigeria nwetagwo Peter Onu kuma Peter Onu ri ucio ari skora wana ku Nigeria kuma Peter Onu gugiuka mundu gwiko Salim Ahmed Salim wa Tanzania ni wari wa mwisho atongoria makiuga atiriri ni tukwenda pia mundu ari karitu abirie gutwatha akorwo no atongoria commission iriku ino na commission ino tuika upgraded tuike ni authority wathi website ya African Union guko Kenya no kuja maundu tuthio wa certificate kuria Kenya gacia githomo ucirehe guku African Union ndungihota guthi gwiko no let's be clear about this wathi website ya African Union irakwiro corona masters na short for na kiria na shortcoming ati tugeti ina masters or equivalent
iroiga masters in a recognized institution. It's there. Igacoka igakwira master no turenda yaki. Igakuhe discipline ta ikombina igiri hatira handu engineering ni rokira. Acha. The description yao. No, it's true. Ikire ho. Ndakoro thie website ya African Union ni riu. Riteri yako ingi. Igagutariria. Igacoka igakwira atiriri. PhD ni added advantage. Igacoka igakwira atiriri. Ungikorwo na languages cia Africa wina Kifaranja na Githungu, Kiarafu, right? Ruga icio ri ni added advantage isuga cia African Union. Iyo ni ucio ni undu wa mbere. Right? Na candidate iria iroimira hau Kenya ri criteria icio tiambite kunyita. No menye heads of state makarora. Wara Alpha Konare was a university professor. No wale wa mbere to tukoretwo nana. Riu uyu urathi wa gatano. Baba the fifth. Riu ri mundu gwitwa Alpha Konare ari president na PhD. Uri wa murumiri ni Jinping wa Gabon. Ena PhD, right? Na ena ki he was foreign minister wa Gabon. Haya, uri wacokia kuka ni Dlamini Zuma, foreign minister wa South Africa. Ena degree ta mugwanja cia githomo na ake aforcirwo andu-ini tondu andu batiendaga kumuthura. The South Africa yahuthirie power yao githuri na divide continent very badly. Ikihũthĩra gĩthũri. Uyu wa keri nake uyu kiria ni prime minister na ena masters ya public law. Mahamat Musa Faki Mahamat. Riu au no turore riu nigetha turore Kenya na wero kiraha. Wa keri twatigo horo wa githomo. Wa keri Kenya politics iria turathaka, foreign relations iria turathaka, turirikane twina mabũrũri 12 maria riu ma co-agree on one candidate. 12 maya ma gitaru giki gitagwo East African Community na IGAD. Mabũrũri 12 ri hena ma president macio retired. 6 presidents retired. Hari na prime ministers, vice president ginya guku gwitu Kalonzo arioho na angi utagota gutara. Kwina ma prime ministers ginya wa Sudan, Abdallah Hamdok, wathi guku gwitu Somalia, Hassan Khaire na very reputable, wathi kudu gwitu Congo kuna ma prime ministers. Na ginya mena githomo. Riu ithui andu a Kenya twambiria soko mujinga politics. Ati gwathie market ya roadside soko mujinga. Okera andu nie gutwika chairman wa gutwika commissioner wa South Africa wa African Union. Riu soko mujinga politics igotwara kundu kuriku. This is a different game tondu kuma bururi u na githurano giki gitikagwo ni raia. Gikagwo ni ma presidents. Ma president 55 nimo magathurana. 12 moimete gitaro kiriku giki ya muisho ngetha ngure kire kagiria itumbire sharike February this year February President William Ruto was elected by his peers, appointed by his peers. All the presidents as 55 marathura Ruto atuike mutongoria kana champion wa reform ya African Union, including the commission. Eyo reform ara replace Kagame uri okoretwo gitini kiumia kamugwanja iria mihituku 7 years. He replaced the Rwandese president Paul Kagame. Nyumba imwe no gekire maringa meri neri tutigieterere February 2024 25 tondu gwe githurano gigakorwo kuo April around 30th niguo ndu magacokia maratathi maku ginya matiitikiritwo na no wambiririe kuga ni ugeka atia ati ni guthii urathi Kalonzo ahorere matha ahorere acio angi mahorere gutiri kundu tura ginya Ngai akoi gakoiga tutige kwihenia na tutige kuhenagia raia na guthondeka campaign itari na kuria rathi ni undu wa kwaga umenyo na Ngai oigire ati andu akwa moraga ni kwaga ki kwaga umenyo. Umenyo ni ati agikorwo kuri mu Kenya ugatwika wa gite kiu, right?
among ya turagweta utigane na andu aingĩ arĩa turagweta ugoka gwakwa we ng'ombe ĩmwe na ni makanyona hagusi gakuoka ndakuhe but the bwana this siasa ironeka maraika nĩwe iria rĩingĩ maraika ugoka we maraika ndakuhe ukanyona haura ngahura nginya selfie but the bwana this siasa ironeka ukorwo ikinyitwo nginya nĩ thirikari actually ũrathi nginya ũkona andũ me thirikari-inĩ ni mara support muthuri uyu na njira nene muno makiria naho ni andu mararigũka siasa ciguthia siasa ici ri irarongereria kuonania Raila ni atuĩkĩte elder brother wa Ruto 100% itondu riu ona recommendation no ikorwo kiuma kwĩ Ruto koguo ithe ni kũmũpush aramũpush amũrecommend kana already ni marĩtie na mageka atia na makaiguithania nini ni gwĩka atia ũkũrecommend na kũrĩa wakeri ulicoke urikane riu hena dilemma igiri ya mbere ni ya ODM tondu baba ni ODM na ODM ni baba ngucio ngimweheria ODM ni akatia ni athira there is no question about that na nyamu yo hetagwo Azimio ri kuri andu aingi ungimoria aria moi maundu aria mekagwo ri ni athirire tondu kurikana kuri amwe Jubilee magucirie na kuria na nyumba uraigua irarwo thiini ri ndingirugama Martha kana Kalonzo nigite in public baba thie nini gwikane ni ngutuika ki munene wa Azimio na nukurikana Kalonzo ena kiama giake very solid Wiper very very solid niona ijuria Kalonzo tondu kiama giake ni kiru very solid na gikuru muno ena chance ya gwika atia ya ku rise above kiria gukorwo ni kia ikamba-inĩ tu nigetha njie kũrikuti andũ arĩa angĩ koguo haro ya Azimio ni yathirire atiri tondu ona Martha oiga na hinya mũingĩ ũcio niwe warĩ deputy na tũigĩte ni tatu post no tũtigũcokera no rĩu agĩkorwo gwake mũciĩ ndacagũrirwo rĩ gwake polling station yake niuna korwo niwe ndingĩaragia national politics anymore no gwika atia no amadikire ngoro ya politics yacio ku siasa icio ni two pronged ODM Azimio baba agithie na ndĩrenda kwĩra professor kũrĩa meru makini makiuga Ruto ndangĩtuĩka president gogo mwĩre ng'ombe nĩndĩragĩra kĩrĩ makini we kaitaga gũtwara na ndetĩkania nake siasa icio cia AU ti village politics tici tukorwo nacio cia mĩnyonyo cia kũhenania nĩ kũririkana Thelami maigana na Amina na andũ othe Kenya nĩ moya Amina nĩ gũtuĩka kĩ chia lady wa chairman wa nyamu ĩyo ona mũka wa gũ celebrate nĩ wahaĩtwo exactly na andũ makaheo invitation cards exactly yes no ĩrĩa ti ciaca tiria mũhũraga gũkũ icio nĩ a different level na rĩu AU ona commission ngũcia nĩ ũngĩatarĩria rĩu commission ĩyo rĩ nĩyo administration nĩyo koguo atuĩka chairman rĩ nĩ CEO kuagirwo gũkorwo gĩtwarithia na mbere obici ti ici cia politics hapana ĩyo nĩ CEO ĩyo nĩ gũthiĩ administration nĩwe na finance yako strategy na stakeholder kũmaigaga hamwe na gũikaraga obici obviously andũ mararuta kuo rĩ ona ũngĩmahe mũthuri wa mĩaka ikinyĩte 90 rĩ nĩ magũkũria Africa yothe rĩ kwagĩragire mwanake ũngĩhota kũingĩra ndege every morning kwĩna maũndũ maingĩ mũno against him wĩra-inĩ ũcio koguo nĩ agũikara gũkũ no ngwĩcia onake rĩu ngwĩcia nĩ anogete nĩ aracaria njĩra ya gwĩka atĩa ya kwĩyeheria koguo ahota kuga rĩu rĩ ndendaga gũthiĩ nĩ marangiririe koguo rĩu rĩ ona inyuĩ endelei na kĩ na kĩama kĩanyu reke tũgĩcokereria tũmũrĩke haha ha kwĩiguithania tondũ tũrona ciaca iria ciĩkuo thaa ici nĩ ta cia kwĩiguithania thaa ici ndigwĩciria rĩu Raila ena thona ĩmwe na ndiũĩ kana nĩ kũharĩrĩria nĩ tondũ wa gatĩna karoka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere itũ na no ũgĩtwarĩria ũrona nawe kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya na kana kũrĩa kwa maina kĩumo na ngĩcoka ngũka na 300 kana 100 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 arikande mwakei 29
niguo ngone ngiri magana matatu igana rimwe kana bonus ya ngiri 10 gwicukira 13 71 tugicokereria gathi kurai Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Derefa niwe gutwarithia ngari utokuire ngari iria ingi imbere yaku niguo withema mutino kungigia na emergency. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki? Natu ni okinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro Marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o ginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya Durumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya ginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ngatho cia mwanya nĩ twagicokereria na nigetha tukorwo tugigitiha ndereti ĩno no mbere nene nyambe nengerane mbeca gwĩtũkĩra 137171 arĩkade mwakea 29 mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa mũhotani tũretha wa ikereka rĩrĩ na nigetha tukorwo tukĩmũnengera mbeca aretwo Moses Kariuki namba yake ĩgĩtĩ na 865 Kariuki we mwega ikora biũ we mwena ũrĩkũ nende hao gitengera atire tugaga soso kana shosho atindo tugaga soso kana shosho soso sawa tugaga gitengera ko kwe bero mdogo kwe koyumia mwathia gutindika kafifi yuko Leo ndenda ukuhe mbeca ciringi ngiri 300 no muhotani witwa ikireka riri Ndikuhotana na umuthi ni wahotana. Thank you ma. Karibu sana. Ungeona wika ate na mbeca ta icio?
Mama mwago mura ndenda kwanjio kawira nyamenya jie kawira nyambe draka ni gwitire kona niire ndona kwa thotore kama maundu mega riu ndenda kuiga gatuka iyo ni stoko njega geitha ni gitengera igumageithia thengio ni Kariuki kuma gitengera tucokererie nigetha tukorwo tugitiri handereti na prof uhoro wigie ndeto ino yothe iguru rigie ni tuthie twae guthie taru thini wa tu era tuthia 2022 ri ni turethambire moko tugetwarihire thiri tutire thiri wa Githumo tutire thiri wa Ritivali ni turarikirie siasa ni cia thokoro ari ni kunina mathiri nigetha umenye ni ndira gu supportete ngarikia onawe na ukiuga ungikio na deputy president ni ukorwo akiuga atiriri ona eno ni support ni ndaguteithĩtie gĩuthi gĩkĩ rĩ nĩ kĩrotherwo nĩ ũkwenda kũrora nũ ũrotha na ndama iria aratindĩka ndama iria Ruto aratindĩka rĩ nĩ Raila athiĩ aikie maratathi make harĩa atuĩke candidate na moimĩrĩra merĩ angĩgathurwo which is most unlikely angĩgathurwo or should I say in the unlikely event that he is elected ni amweherera tondu gĩtĩ kĩu nĩ gĩa civil servant ti mũndũ wa siasa waingira gĩtĩ-inĩ kĩu watuĩka mũndũ wa kwĩrwo tondu wĩna authority igũrũ waku the summit ya head of state na wĩna AU authority ĩtagwo executive ĩrĩa ĩna ministers arĩa rĩu magĩtagwo ministers a commissioner uguo ta uwe Raila mwene ararĩ wa infrastructure kũu uguo ararĩ under the ministry ya infrastructure development and all that rĩu haha rĩ egũkorwo arĩ under authority icio igĩrĩ nĩcio imwandĩkĩte na nĩcio irĩmwĩraga ũrĩa gwĩka no agĩrwo gũtĩnĩka obici aikare thĩ arute wĩra ugakĩrora mĩaka yake ũgakĩũria kana nĩagakĩhota kũruta wĩra no in a likely event nĩ aikara hau gĩtĩ rĩu nĩ kuonania protest Kenya nĩ ciathira Ruto is safe ona angĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũkamũikia ũkamwonota na kĩara tondũ aya angĩ othe rĩ tũĩ opposition leader ũrĩa woyaga mahiga kana ũngĩka atĩa no ũcio nĩtuo twĩtĩkĩtie ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ athiĩ kũrĩa rĩ 2027 tondu ngigithurwo 2025 ucoke turita years later ni ura resign tondu na kiuria kiu Ruto ni Raila ni akorio are you resigning na most likely 2027 ni kuona ni ndangikorwo ho uguo ndameria Ruto araikia niyo ni undu wa maundu macio ki meri undu wa gatatu wa guikia ndameyo ni ati ona Raila angigathii kuria hotwo tore Amina ahotirwo agoka gukware mundu muthiru gutire mundu ungi agio ndo gikuru kana ndiraicokio riu gutire na riu akone aregwo ni African heads of state na election Kenyans makamuthura atia 2020 kiria uguo ino ni ndama ya iria itagwo kumaliza the finisher ya Ruto na riu hindi iria uyu aretikirire kugwa kamutego inu kau ati urathi kuoya wira utangihota kuoya na wira utangihota gukompete naguo ucio ni undu wa keri kwina candidate stronger gukira Raila na wa mbere korwo Kenya Uhuru na Ruto ni maiguithanĩtie ũrĩa maiguithanĩtie Uhuru is the best candidate tondu umuthi agikorwo hari mundu across the continent wĩtĩkĩrĩte as a pan-African leader utigana na maundu maitu guku Kenya na haro citu guku Kenya na kũu igũrũ no Uhuru that you can take it to the bank gutire ungi and Ruto knows that nio iguo ukugituika candidate ya Uhuru the whole continent go crazy tondu mamwendete urio toyi Uhuru no wendetwo ni Americans na kendo ni Chinese at the equal measure right uguo haro ciake ni nini muno Uhuru no githikirio ni European Union umenye no wathire G7 maita meri as head of state right uka invite maita meri 1 2 no thiete Belt and Road kuria China ari eminent person nigetha arehererie ino mbeca cia gwakarerie ino nginya kiria so globally Uhuru is
totally acceptable. Continentally Uhuru is totally acceptable. Na urore gugwetaga wa masters na maundu macio mothe ni awehereire tondu ena peerage. He's a head of state. As a head of state Alpha Konare na maundu macio. So he's really Kenya's best candidate. No ningi no ginyo those one ke the head of state. Tondu ngenda the ndiagaga mutegire reke Raila Ruto aka appoint mundu gitiga Uhuru. Forget about Kenya. Forget about it. Tondu mukwire ati kube araturira mugukota njogo karanga. That will come. Particularly with the rising popularity ya Uhuru. Na dararais to nega tuika president. Ararais tondu mundu ehera power ini kona wana kiruta wo nostalgia. Na nostalgia ni kwambiria kwenda mundu wa tene. Na gucoka guthikiriria ciugo ciake na tondu ndari hori ukambiria guchunguza uri aroigaga oguo game ino ya African Union ikunina andu aya marega kumithaka wega ikunina Raila na nina Ruto particularly Mount Kenya region. Take that to the bank. Wa mwisho umenye Kenya toyo fururi wa handu hariku Jakaya Kikwete is ahead. Muiretu wa Rwanda ena retwa iraihu muno nake niwe deputy niwe deputy currently as we speak. Na ma front wa iri game shot for Kenya. So Jakaya Kikwete is a president. Oguo dangi compare now na Raila. Yes. Aya, thegio muthiriti Alex Mwathi tatu tiri hirende tu yothe. Na hari gututigata bururi wa Kenya. Bururi wa Kenya gutigwo hari uri. Tori ni twamenyerire maundu maritu ni kurikana njuga rimwe ni twendete gukinyaga haria cliff-ini Precipice. Na tondu tu na kura iria nyingi ri ni twigire thirikari ri turaga ku force president endos omwe witu niki. We ni andu ni moigete already ithe last week ino wiki githi andu matiajirie kuga karungo wathano ni wajia kunegena tene muno na ndiroragio mundu ngideigo uguo riu Raila uri arekire ri ni gwika ati ni kunegena tene kwendithia tene na kuhura siasa asif agucagurwo niki ni andu a Kenya nginya andu marajia kuga riu atuika AU chairman ri agukowe munene wa Ruto ona ni social media athiru angane ni akuvuta Ruto wira agukowe munene weno AU riu tume Kenya tuike Africa yothe ugu turia nene gukira Ruto ngoiga atiriri Raila ni anekire na andu akera makimwikaga ugu harai na bata nigethe etangathe mbere nigetha ku prevent mundu ungi sometimes mundu ni imagira nigetha andu mathituke meke atia meherere horo ucio no riu ri henya mwita mapema ndio best no yake mapema sio best au atire kiuria sio best sio best yake na ni mandu nakiguire karungo wathongo ni arajirie kuga uhoro wa mundu gwitu Uhuru Muigai Kenya etondu miario kiario in the undercurrent rito ria kenire kate ni roka very much front na nima riatuka ni ku proposal etondu na kera proposal kiria street ine onake Uhuru ndagi proposal street ine magituka Uhuru ni akuya that serious ni mani kurehe ngayukanio nene na andu a murima riu ni magukorwo mena gitumi gia kuga atiriri haiya tugura turitwo no guo tujugo karanga tuturire muko twarega actually 2027 ena thina munene muno in case ashagure oguo otherwise either way gwici hane oru onake agikuituka Raila ndagucagurwo from Kenya na kino meri nya gukenja ku foment trouble tondu andu atongoria matirora maundu macio mangĩ mothe ni akuruma Uhuru ciugo ndito muno ni aguthi Uhuru Park haria aheo bithie gutuika president of the people na mageithania andu othe yake makoiga Uhuru niwe mutongoria mwega muno thiini wa thi meaning they don't care or step ira ku make no maramurumirira ona miaka iri Professor Aroiga no athie no igeru ni ndeiguire ndiretirwo ni andu aito muno na acio muito wa mucio ni muritu gukira maundu-ini mothe so ni ndama like any other ya Kenya ya siasa
tondu Bob Marley nainire rwimbo akiuga atiriri, emancipate yourself from mental slavery. Nobody else can do that. Na ithuĩ twĩ ũkombo-inĩ wa meciria tondu andũ arĩa meho siasa-inĩ nĩ ta mafomire cartel ya ũtũtongoria. Ona ũkĩthikĩrĩria tũkĩaria haha tũraria ũrĩa macartels macio mareka atĩa maratũgariũra. Methu acha nĩ marĩa hamwe 100%. Ona indo igo makĩrumana atĩa no mararĩa hamwe. No we na niĩ tũgatuĩka andũ arĩa metagwo idiots nĩ Greeks. Yaro meyendete muno tukenda mwena uyu na tukenda mwena tukarwa no othe nimekite atia nimendanite turirikane uguo andu aitu ati our future ndiri moko-ini macio reciria our future ĩ moko-ini maitu twirute ukombo-ini wa meciria ati andu a siasa no matuteithie matigituteithia. Prof ngwiciria uhoro wa kiria wa AU ni ukunina Azimio tondu already successfully nĩ mahota kuiga uhuru mwena uyu kana nĩ atangathĩte kana tatangathĩte tondu ena support na maiga Raila mwena uyu uguo ni Azimio nĩ ĩretagwo divide and conquer or divide and rule rĩu ĩyo nĩyo ĩrahũthĩka arĩ kamwana kanjĩra mĩario tũraria nĩ mĩritũ mũno etagwo Sokomoko harĩa Kabati na nĩ kamũrutwo gakwa kũrĩa MKU hajira debate no yarituha no yarituhira riri tondu Ruto arega kuendorse Raila Raila already Raila ni kugia na support locally ati no oraregire kumu support arega support Uhuru Mount Kenya ni gwakana quietly riu ni undu ucio gwiciria this no wetagwo niho eragwo atiriri wakua no thina ariuka no thina mathina mahano no ga mundu uria wahagirire muno ni Uhuru na there is no doubt tiatiri kumuhura githu kiura jaragia maundu make ona andu ake majira ndimuhuraga uma wario na fitina kado mundu ungihota na gite kiu na first round tiga second round ni Uhuru. Aya, thank you. No wega muno makiria no gucira na thomi haha na ngwiraga he maundu maingi muno mundu akioyaga akiri haha jimia hati okay no ni kuria kwa hiyo. Aya, thank you bro. Muthuri Alex mathia kwa Nigeria buru makiria maroga sumu ko makakora bora bora okay Sitago maira kirumo na gutiga moko-ini ma Lord Sisi maro wagethe ndio uko na ngiri magana matatu kana ngiri gana rimwe kwetu kire pesa pay bill number 137171